waku ithe witũ wa matu-inĩ mathaa-inĩ maya ma ũmũthĩ mũthamaki wa tha marĩa matahithĩkĩte thĩinĩ waku tweneana moko-inĩ maku kĩgeri-inĩ kĩrĩa gĩaku kĩamũre ithe witũ wa tondũ Shalom no ũramũheana ihũria ũhoro wa rwĩga tondũ njira nĩ mũheani Jehova Ngai tũgĩria rĩtwa no nene waku Rabii ĩtĩkĩra gwĩka wega Rabii yakushia for the glory and excellence of your name. Nĩtwagũtĩa tondũ wa gĩpindi kĩu gĩacoka thutha witũ nĩ wagocwo mũthamaki na nĩ wagathĩrĩrio wega waku. We have worshipped you, dear Lord, and we have given every praise of your name that we know. Na twathi mũthenya ihinda rĩngĩ na twatonya thĩinĩ wa iriũko rĩngĩ. We are in a different dispensation. When we are about to share your word, tunapoumega mkate wako wa kila siku, tukianyũra na mũgate wa o mũthenya, tukianyũra na rwĩga rwa hwaĩ-inĩ, reke twĩke ũguo twĩ ngwatanĩro. Twahoerwo nĩ mwaria wa mbere na hoya andũ othe manyitwo mĩgwate rungu rwa wathĩki wa roho waku mũtheru nĩgetha ndaimono ciothe itorio na nĩ igũtorio tondũ nĩ itorio kuma wĩira wa Kaivarĩ. Haha nĩ tũgũkania caitani ũrĩa ũtaga na njĩra nyingĩ ũrĩa wĩkagĩra igweto cia maũndũ ma kĩremithia. In the name of Jesus tũgũkania caitani ona to haha tondũ na gĩikaro haha nĩ nginya arĩa maratwĩrorera tondũ angĩ matirĩ thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro kuma tũkĩambĩrĩria kĩgongona nginya tũrĩa tũrĩrĩkia. Honi arĩa arwaru maronekana marĩ na hinya manokete Mwathani meciria mao makagĩa thayũ na makaratha ũhoro wa gũtoorania. Weka ũguo ithe witũ rĩ nĩ wagocwo na nĩ wakumio. And it is in Jesus' name we pray. Bring your hands together and appreciate God in a special way. You can do better than that. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are you blessed this afternoon? Yes. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega piũ. Piũ makĩria. Na nĩ wera mũndũ ũcio Ngai nĩ mwega. Aranĩria yũ mwega Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mũgie tu. Because that is my topic. I thank God because tũgĩtongoria thĩinĩ wa gĩpindi kĩa intercessory by Madam Reverend. She never knew what I was preparing or what God has prepared for me. Na tondũ Ngai nĩaharĩria kiugo kĩhana kwaranĩria na igate ciugo citũ imenyererwo mũno koguo ndũkanogĩ ona we watwĩrorera angĩkorwo nĩ ũkenaga ngĩkwarĩria ona we arĩria mũndũ ũngĩ nĩgetha ũgabukizwo hamwe nani kwaragĩria andũ magakena. Maguta maya ma kwarĩria andũ ũgakua meciria mao no mahũthĩke ũru ũthamaki wa nduma na no mahũthĩke wega wĩ ũthamaki-inĩ wa ithe witũ. Kuona nĩ ngũkũhoera onawe angĩkorwo he mũndũ mwĩ nake angĩkorwo hatirĩ nyata thimũ yaku andĩka ka message uge Ngai witũ nĩ wa kwĩhokwo gũkĩra ũka kwa rũcinĩ. Our God can be trusted than the rise of the sun in the dawn of the morning. Write a testimony there. Noguo kwandĩka Ngai arohingia. Caitani ahũtĩrwo na kũrwo nĩ kwandĩkĩtwo onawe andĩka wĩtwarĩrie ndaimono iria ciabĩta mĩtũrĩre itũ. Arĩa mũndũ ũcio ũngĩ aranĩria ũhoro wa ma ti mũnyitithie yeye nĩ mwaranĩrie ndũkahinye keyboard ĩyo ĩine ũkahora ũguo aranĩria ĩra mũndũ kiugo kĩega ma okorwo dress code yake nĩ njega mũkenie tu. You might be the only gospel that person will hear. Ndagũthĩra kwa mũhĩndĩ mũndũ ũcio ndagathiĩ kesha kana kanitha Sunday. Koguo injiri ĩrĩa agatuĩrwo nayo nĩ ya mũtugo waku rĩrĩa ũramũtungata wĩra-inĩ gwaku. Kũmwarĩria mwĩre niĩ okorwo wĩna gacuĩrĩ kega ta kamwe wĩ thĩitũ wĩ harĩa mwĩre gacuĩrĩ gaku nĩ kega mũno na rĩrĩa nganeneha ngagĩa ta kau. Appreciate them. No, I'm appreciate. Thank you. You may be seated and God bless you so much. Thank you. Amen. Amba mutige muragia niri. Tutumutura hana microphone ndaroga mathaa mũgwanja kuma thaa ĩmwe. Maũndũ macio mũgikirete. Rĩu ndambĩrĩria ningĩ anyway. But I know sisi ni wale wase. Si ndio? Twambĩrĩria kũina roho wa Ngai acera. Tunafanya mambo. Arĩa maratwĩrorera kikarejeheria kamera-inĩ. Ngai mũrathime. Poleni sana, we had a technical hitch.
So when walikuwa wanatazama kwa Facebook and YouTube, we had a technical hitch. Our system started to upgrade automatically. Kwa hivyo zikakata sauti, but we thank God. So it was just an upgrade. Kwa hivyo si shida kubwa. So God bless you so much. Asanteni. Now I'm Reverend Mureithi na nimeokoka adhuhuri ya siku ya leo. Na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mwathani Ngai arogocwo. Ndera tugite indo citu. Nigetha tuthii direct na kiugo kia Ngai. Tuthii tuhuranite na kiona ndeka nini muno. Na tondu ndikwenda kwaria muno ndeme turiaririe through nyimbo. Turiaririe through maandiko ndirarigwo nigetha wiharirie through your giving. Kwa hivyo nikinena haya, tayarisha matoleo yako na ili tukabarikiwe pamoja. Tutirutaga indo citari muhothi. It's not a contribution. It's an offering. And you can never give anything you have if you have never given yourself out. Mundu ugaga ruo akineana. Tondu kiria araneana, kuria arakineana weti waku, kuo ni kiora. Tarigi tare no toni rohoka. Negere mutumia wi haha. Negere mutumia ikarite haria theno. Ndingimaka. Tondu ndimikoro mucii. Ndimikoro mucii. Angikorwo kiria uheanaga ni uturagwo. It means kuria githiaga ti kuinukaga. Ana nikaera gojo. Na wapatie changamoto siku ya leo. Ungithikora cia nduturagwo. Tondu acio waraciria matitukaga thoni riki ni athoni athoguo no ni nyukwa na thoguo. Ana ni aragojo. Tondu ikora koranite mutumia ucio tu muthoni wakwa. Ni muthoni wa ciari akwa. No hari nie ni maitu. Koguo na kwa my wife no ndare na thi ndare tondu kiri kihikia mucio ucio. Muthenya utangirana no thoni. So, andora mandeithirie kuracia. Akone kuri tiuja ne kwari, Ngai ni hotithirie. Amenye maro. No le matwarite kundu kuu. O matigithi kurara. Tondu kuu matwarire ti kwao. Kuu no maigue ruo indo cio taciorire. No nie ndingigota ndahingicirwo. Tondu kuria ndatwarire indo ndathogoraga. Hindi ciothe kuneanaga kindu kundu ngoro yaku ithogorite ndugu. Kindu kiu gitikuraga. So whenever you are giving and you feel the sting of giving happening in your heart, please don't give. Ukigwa ngoro ta yaturwo muno mandukaheane tondu hatire kirathimo thiini wa horo ucio. Ni kura kirora nikio waturwo no ungiheana muritu angithi kuhika akuaga bagi ya nguo tondu ukihiko hika na indo ciaku kumu bagi thiaga mbere ngari ya bagi gathie mbere ya muhiki bai mathutha indo ciaku nicio itokoria kuria thiaga. Nawe ukineana kindu na wi waku Ngai no ugekora ku Ngai witu ti muito na ti mutunyani. So I think I have prepared you for that. Kindly let's stand up so that I may bless you. Inga tuikirele hinya kiuni kia Ngai. Ila tuthie marathon. Msichoke kusimama. Twarikia hali ndarugama turirikiriria ndio ndugamite. Kwa hivyo msichoke sana, msichoke zaidi ya hiyo. Hakora utathogithi ni no ajitikite ikare ikirute thogithi. Na Ngai witu akurathime. Onara maratwirorera. I want us to give our offerings. Give your love gift. Na rutagane ndo akwiyendera because God blesses and loves a cheerful giver. So as you give, na kai tweheri nyimbo ria tuinaga tene, na tuinaga timie na yothe, turi udini-ini na turi okiroho-ini, no twi thiini wa bururi wa kurigwo. Tikani mwanyita. Turi dini-ini na turi kiroho-ini, twi bururi wa kurigwo. Ituinaga nyimbo twina ruo. Hindi mwe tuinaga magithi kuhanda mbegu mathia maikate makiriraga ningi totonya roho-ini muno tukatiriri ki aria marahanda na maithori maingi ni makagethaga totora thoda tari gutunyo turatunyo no ndina mundu thia bengi ena ciringi milioni kuneana aneana oima hau ja gucakaya kwa jagiro ni oneane okene turucingi iyo cire iyo cimoko-ini magathuri kau kana gatumia kau Ngai no gagakuriha. Ezonga sinekandika nigacio ya ruona cingiyo wesa no wi nacio ni ugwati tondu cikuiyura no uragwo no waneana na waigithia number 1 si safe ndungiuragwo na number 3 ukagira cina mataha tondu waneana igaciarithio guoko kwa Ngai ni kwa njamba kuginyita mbegu yaku ni guciarithagia kindu kinoru na to pia ni kinya mioyo itu. Kwa hivyo as you are giving, don't give as in coercion. Ndukarute tari kuringiririo, ruta tari kwiyendera, and God is going to bless you. Lift up your hands and God is going to bless you. Heavenly Father, we thank you because we are worshiping you and praising you through the substance of our giving, through what you have given us out of the abundance of our increase. May you bless these people, Heavenly Father, because they have partnered with you through what you've given them financially, oh God, even emotionally, even physically. And as they render it back to you,
May you increase it, Heavenly Father, because in you is no wastage, but it is pure investment. May they harvest a divine bounty. May they get a multiplication that comes from above. In everything they have given, Lord, give them back and render them back 60-fold, 30-fold, 60-fold, and 100-fold for the glory and excellence of your name. May your multiplying power be effective through the substance of their giving. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you so much. Let us sadaka zetu hapo tuweke kwa basket. If you are sending through the number, you can use my number and then tithe us. May you be coming close that I may be able to pray for you. Tukenda ihenya. Atondonga iniarane Botorara di mete jakufu Amoto meiro teivio na yenya Ke overaro da jura mwanya Ona meherio teivio wae Luka makero teivio ge Ke karo da joke kero Ne karo da juka mwanya Kogushiyadi moshiakue Tondo imana wakeranera Etereire kono yedira Oya kwara urena yeza Una meherio teidio Ukama keno teidiogi Yakaro da jukwe akero Yakaro da jukamanya Shayadi Mashiakue, Kono Imana Wakeranera, Natera Kwana Redira, Kaya Kwana Orenaya. Amen. Ngai mwega na mwene tha na mwene hinya yo tahana ndo gukuthi na we rathimaga ndo akure mbirutire moko-ini maku ni undu wa ngerenwa iria iheanaga ni aria mahingĩtie mĩhĩtwa na irekanĩro tikira kũrathima andũ aya marĩ maitho-inĩ maku mũthamaki wa tha rathima mawĩra mao rathima tũgũrĩ ciao rathima ũgima wao wa mwĩrĩ marorĩma gũkumia hakuhĩ na ime rĩa rũcinĩ ona irera rĩa hwaĩ-inĩ rĩao matinĩroreka mũthamaki manyina mathengere ũnyanangi ona mũthamaki ũmarĩhe kĩrĩa kĩarirwo nĩ memenyi ona kĩrĩa gĩathire tũnũ-inĩ gwa ciana cia ihuruta ona iria ciagwĩrĩire mahoro-inĩ ma marima ma mĩhuko mĩtũrĩku ĩtĩkĩra kũmarĩha kĩndũ na kĩngĩ na tondũ wĩ wa kũgocwo hĩndĩ ciothe na gũtugana nĩguo mũtugo waku ĩtĩkĩra kũmeka wega ũmahithe wega harĩa ũhithaga arĩa na kĩrĩa wendete rathima mbegũ ciao rathima ũtonga wao na ũrĩa matigana thutha akorwo mũthamaki ũrogoco na ũrokumio nĩ kwenda-inĩ kwa Ngai ithe watho na kwa Mũriũ na kwa Mũtheru twamarathima. Amen. May God bless you so much. Tikira gushike all the same basket and God bless you so much. Asanteni. Wewe okete Jehova nisi Haroigaleshana kapiga kue Tira maitho igoro wane oteithia Gutiri undu no mwate gweka Karutha juga kukaringe ciama Eheria mwĩhoko ũrĩa andũ Wone irathimo igĩciara. Amen. Ngai mwega na mwene hinya tarĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mwana ũyũ agĩtũrĩkia mũthamaki nĩgetha arũnge irũngo inene rĩa mĩaka kũhingia mĩaka 5 mũthamaki na kũrũga makĩria ya ũguo areho kĩgongona-inĩ nyina wao tondũ wa gwĩtĩkia atĩ ithe witũ amatuire ũkĩmũgitĩra no agitĩrwo ũti wĩra wakwa nĩ wĩra waku ndaria ndĩ mwarĩrĩria wa kĩgongona nĩgetha mũthamaki o hamwe na nyina tũmũtĩke maitho-inĩ maku ithe witũ no mũgitĩra kumana na ndwari na mĩnyamaro ona ikuũ cia ihinda rĩtarĩ ikinyu iria cirateng'eria maciaro ma nda citũ na tũgakinya hĩndĩ tũkagũkanwo na ũgima wao mũthenya ũcio wĩ ruo na wĩ thĩna ũrĩa mũciari atigagwo nĩ ruo na akona kĩruru kwĩ mũthenya kĩa mwana wake umagarĩte thabarĩ atagacoka ũndũ ũcio ũrogakonekana kwa nyũmba ĩno arothiĩ cukuru na athome wega barabara-inĩ ngari nĩ amũkuĩte me hamwe na nyina o hamwe mũthamaki na ciana ingĩ mũthamaki ĩtĩkĩra kũmagitagĩra wega waku ũrotuĩka iburi mũthenya wa riũa ona mũthenya wa mbura ĩtĩkĩra mũthamaki kũmũmenyerera thĩinĩ wa wana thĩinĩ wa wĩthĩ
thĩinĩ wa ũgima ona thĩinĩ wa ũkũrũ wake arokora akĩendagwo nĩ andũ akĩendagwo nĩ indo na akĩendagwo nĩ Ngai na thĩinĩ wa ũgima wake agatuĩka kĩrĩa nyina arĩ nĩ gũtuĩka nĩgetha nyina agacokerio ngatho nĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ũreri wa nda ciana cia nda yake weka ũgũgocwo na ũkumio ririkania mwarĩ wa ithe witũ wĩra wake wadhiĩ sana madam Rathima mwarĩ wa ithe witũ wĩra wake mũthamaki nigetha mũthamaki wa tha agĩe na meciria ma ũũgĩ na roho mũcaũku nigetha arute wĩra arathimĩtwo nĩwe ndakanokĩre rũcinĩ nigetha oimagare acoke moko matheri no atambũrũkia moko na kũrĩ we nĩakamenya wĩ mũtuganu ũtarikagĩrĩrio mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa cianora na mũcokerie thayũ na wendo ona ũiguano wa kĩmũciĩ naguo mũndũ wake wa na thĩinĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio ũtũũro mũgirĩkano mũmenyereire nginya mũthenya wa gwĩtiria nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ amen tu hapo Mungu akubariki sana amen mwaka wako aikare roho hau ama hamunioni nikiwa hapa naniona kwenda jeki yate ni hamjajeka kanisa sasa mnataka nifanye nini na mutiri mwagorera kiria sunscreen mutiri mwagorera sunscreen umukeruruine who does that ona mutumia iharia wiki na mwari mehe mangima hana keki gazibo-ini Jimmy aroya ekiruruine thimo riũa-inĩ when you plan a fun drive I will be the guest of honor to the honor and glory of God Professor Paul Bishop Leki muno ndagĩtarĩ Professor ucio muthuri wa bata you remember he was there in everything we have ever invited him yetiguo kwete muthuri wa bata na niĩ mwetekera twoke no tũrĩaka mũgona twoke kana tũikare riũa-inĩ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ Ngai akĩarĩria mbarĩ ya Isiraeli mwathani arogocwo na akĩmera thĩinĩ wa Jeremia atĩ nĩma na ti itherũ mũrĩ bũrũri wa ũkombo no nĩ harĩ ũndũ ngwenda mwĩke number 1 nĩ kwenda mwake manyũmba naiko mũranjigua mwathani arogocwo nĩma bũrũri wa ũkombo no nĩ kwenda mwake koguo mũraka kũndũ mũtagatũũra mwathani arogocwo Isiraeli nĩo marĩa mbere gwakana gũtiga akĩmera nĩ kwenda mwake ona mwĩ bũrũri wa ũkombo mwĩrĩgĩrĩire gwata tũraga tũrĩ gwa kũrinũ tũtiakaga tondũ tũrĩ ageni na agendi gũkũ thĩ Ngai akĩmera nĩ mũgũikaranga koguo ndamũthaitha mũrĩakĩre ũgeni mwathani arogocwo mũrĩakĩre ũgeni koguo nĩ mũgwaka manyũmba na tondũ mũtigakuo na ihenya ona twae handũ haturaga wainũka thiĩ wake ũngĩgakuo tatũrĩte reke igũrũ rĩgaconoka nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ atĩ mũgaka manyũmba thĩinĩ wa Isaia na mũmatũũre mwathani arogocwo nĩ mũkahanda ngano na ũmenye tondũ bũrũri wa ũkombo mĩgũnda ĩyo nginya ti ya gũkombora nĩ mĩgũnda ya kũheo na thĩinĩ wa ũkombo ũngĩrera ngoima ĩnore ĩtuĩkaga ya mũthamaki na mũnene waku no Ngai akĩmera mũtikae kũmaka niĩ nĩ niĩ heanaga angĩkorwo nĩ ndonire kwa Labani heane kĩndũ matakagaya ona Labani ahithĩte thenge Ngai agĩtũma iciare athani Ngai arogocwo kũrĩ gathuri ĩtagwo Labani na Labani ndarĩ ithe wao ndarĩ ithe wa Jakubu arĩ ici ciarĩ he was not a father ona hanini koguo kĩrekire tondũ maithe matatũnyaga mũndũ kĩrĩa maramũhete koguo Labani ndarĩ ithe rĩrĩa atire kũmũingata ũguo ũndũ wa mbere ambire gwĩka rĩrĩa onire mũthuri ũyũ nĩ atoka mũno tondũ kĩrathimo kĩa Jakubu kĩarĩ thĩinĩ wake gĩtiarĩ thĩinĩ wa rũũru akĩnyita thenge nĩ multiplier tondũ rũũru rwĩ thenge ma Ngai ũngĩgoka next month nĩ ũgakora ĩho ĩigũtĩtie ĩkuhĩrĩirie mũthenya wa kuohoka mwathani Ngai arogocwo nĩ ũgakora mbũri expectant na si expect muno after expect muno mũndũ wothe expect kaũndũ waigua na igũrũ mũndũ wothe expect kaũndũ all expectant fathers and mothers Ngai aramũrathima nĩ kwa kiriniki akiuga atĩ kao menyererwo nginya mũthenya wa kuohoka tondũ mũtigakua mũtonete kĩrĩa mwerĩgĩrĩire Ngai akamũhe takana tu wa maheni mwathani Ngai arogocwo Labani aigua thecwo nĩ ruo handũ akene nĩ tondũ wake kwĩna mũndũ mũrathime agĩthecwo nĩ ruo na agĩtonywo nĩ ngoro ya ngũrũ very bitter heart
na kiria kire ni kuharirio tuku akimwira ni kire ogwika mburi iria ciothe cia manyaga ni ciaku na iria cia mwiri umwe ni ciakwa agikimwira oya cia manyaga na kiria kire utuku ucio nigetha itikana igutie na thenge ciake akinyita thenge cia manyaga agithie nacio na nitamuguruki athie thabari ya thiku ithatu kuma thiku ithatu ni muthenya wa mbere no kinye Karatina muthenya wa keri no gode Makuyu muthenya wa gatatu igikode Kitui kana Machakos 3 days ko nego dio tukona muthenya ko atoria ta kuma haha kiwita taigana ya 50 gothe itamuguruki na ngoma handu anyite thenge atore kwa neighbor ahurukire ari agithie tondu mundu kunyaraire wala ni atuigua tha we majiri muthuri arite agithie nginya utuku muka iria kigua heho ngoma maruti wira wa tuhu na ndiko thaitha Ngai ndakanareke mwandiko mabuti makwa ngoma ndikarona handu comokete ugo gathie handu hwaini ukihuriria gacuka ukoimagara wathie kesa mundu andikiro kibarua ni shaitani mabuti makwa ngoma akoimagararia nawe oyo wathie gutega wakinya waikira kesa handu uguo handa utonya kanitha ugatonya hamwe wa ithe witu nigetha nyue cai agatitaja mutumia kana muthiru gamete njoguo ni muici kana mumaraya ko hana tari gutega aratega ne ametegea kunya no gutega aratega arugamite andu uguo tamagai handu uguo etereire huragwo ni heho na ndakwenda kinya ciringi ona kabara kiyendie akonda kiutha makini wa Ngai akiagane biu kukia akutumu kwa Ngai ndari kuo kwa mandari kuo na ndakaga ya muoyo manu tukondo guothe ndaraithiria arikiria hau harana atonya kesa agatinda nja keruruini agicaria oru wega-ini utagoroho wa Jezebeli acaria oru wega-ini ona ngena mugocete uguo ni araga mundu makoiga no turagoca uguo kuguru kunta gukuukira guku yani acaria oru wega-ini na Ngai gutire oru makona tigora wikoro-ini ciao mwana tukwira niguo mundu thimira mabuti ni shaitani ekaga kwarikirira uguo akinya thaa kenda caiuka nyuo wa kesa onake kirite handu nginya kangiwa cia itondo ima kwenda kori watindaku ena nginya ime maitho haho uguo putu cina ime magoro make iratu cikiririe mai ati na ngio ni kuhu magoro mena kuhu ahana mundu wa mangu na ngirukiria aracaria utuku make igutire gwakinya 11 mukiinuka agacokania nawe ruacokania mundu murathime mukiinuka aria arathime ndari kindu no heho ya mutoria na aria maraire toro manogoka rucini makiumbagara mena ndo cia iria we no muhuri uguo ni muri ukurura ahana Kaini uria watumiro kiro thio atuike muri ukurura aturaga thia gacokaga na kire kuria thia gadakinyaga na kuria acokaga dakinyaga aturaga thia goro uguo ordained from the pits of hell to come and destroy the tentacles of the gospel no ni kuhoya Ngai aria makandiko mabuti ni shaitani matikana distract the intention of God in your life nigetha watu ni guthie ugathie na ugeka tondu Ngai atuigite tikuge wala ni Ngai atugira tha turaba ni anyitire indo ciene ciake nigetha ciaku itigaciarire turundukiri hindu kitongera kwa Nabali agithie nacio thabari ya thiku ithatu na agitiga hinga thenge wira wao ni kunyita mburi imwe after mieri igana na oka cimburi ithano tondu irari imwe yaciara tuna kuo thenge ni ururirwa multiplier in your life na ni kwendu moe thenge ciaku within wa biacara ni oyo kithi Equity no wone mbia agathia guthukia kinya statement ona no waero ni na ritwa rĩaku